Aria angĩ makĩguthũrana na borithi ũtukũ wa Jumaa hĩtũku, ũũ nĩguo matereba arĩa macereirwo mũthenya ũcio mwena wa Baringo mamũkĩrirwo nĩ komanda wa borithi CIP Ibrahim Abajila. Naomba mrudi kwa manyumba yenu na mukae na msijaribu kuchelewa siku nyingine. Ibrahim akiuga atuire itua rĩa kũruta wĩra ũguo nĩguo maiguithanie na mũingĩ na gũtikagĩe na mũndũ kũhinyĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Na wakati unapishana na serikali ama unakuja kuumia, ujue wewe binafsi ndio unaumia. Unapotezea watoto yako, unapotezea mwingine, ama unavunja sheria, wewe ndio utapigwa fine na utaumia. Kwa hivyo kubali masharti ya serikali. Haranio na bara gatagatĩ ga borithi na mũingĩ arauga itingĩateithĩrĩirie gũkinyanĩria watho ũyũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthingatithio nĩ mũndũ wothe nĩguo kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Na sisi wenyewe lazima tusupportiane, tusaidiane ndio tuweze kuzuia ile ugonjwa isienee. Kwa hivyo ndio sababu niliambia hawa kabisa, kwanza nikawapatia hiyo kinga, after hiyo nikaambia waende nyumbani na wasijaribu kuchelewa tena. Afitha uyo arauga ni akenire kuona Kenya magĩkenio nĩ ciĩko ciake iria ciarĩ mũgarũ na amwe ya aruna ake arĩa makumithagio kuma kona ciothe cia bũrũri. Nimeshtuka kwa sababu niliona ni kazi tu nimefanya kawaida, kwa sababu kazi yangu na usalama. Usalama sio tu kuzuia mhalifu peke yake. Usalama ni kitu kama hii ambao tunashirikiana tuweze, kwa sababu hii ni kitu ambao ilitoka kwa ghafla ambao inaweza dhuru kila mtu. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Gathoni Wanjihia.